nituhoe tuheo Roho wake turathime twakuhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe na mwende muno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga Ithe witũ mwega na mũtugi owe mũigwatha twakira kinyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthamaki mwega twĩnyihĩtie mũno tũturĩtie maru maitũ ma ngoro kwĩra nĩ wega ona nĩ ũndũ wa gũtwarahũra ona makĩria ithe witũ mũthamaki gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai tũtarĩ handũ haratura Ngai na ithe witũ mũthamaki twĩna hinya tũgakũgatha mũno na tũgagũcokeria ngatho na tũkauga wa magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ithe witũ Ngai mwega twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nyũmba yaku mũthamaki ũrĩ tha tũkĩgeria kũ-reflect na kũrora ũhoro wa the game changer kana ũhoro Ngai mwega wa irathimo ciũkaga na njĩra itiganĩte tuĩka wa gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai mwega na tuĩke Ngai mwega wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno reke arĩa matarĩ haha Ngai ithe witũ mũthamaki mwega arĩa matanyĩte atĩ nĩ marĩkinya tũkorwo twĩ hamwe ũkorwo wĩ hamwe nao magĩũka ona arĩa me nenda-inĩ mũthamaki matũthikĩrĩirie ũkorwo wĩ hamwe nao ithe witũ reke tũkĩrĩithio hamwe ithe witũ mũthamaki tũkorwo twĩ ng'ondu ciaku na tũrathimwo hamwe ithe witũ nĩgetha rũru-inĩ rwaku Ngai nĩ tondũ Ngai mwega we mũrathimani ũtuĩke wa gũtũigua ithuothe mũthamaki tondũ nĩweranĩire rĩrĩa hena erĩ kana atatũ ũkoragwo hamwe na ithuĩ tuĩka wa gũtũririkana baba na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho Mwathani agocwo geithio cio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai rĩu ndikĩũĩ ũrĩa hegũthiĩ agĩkorwo mũtiaranagĩria thengio Mwathani agocwo mabuku-inĩ maitũ ma mahoya ibuku-inĩ rĩa thara hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa matagĩrĩire marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na maganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo kwa mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mwehia maitũ nĩ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire twagĩrĩire nĩ gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio
ithuothe tuonganĩte haha rekei tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene o igũrũ. Nĩ tuge tũiguĩre tha iwe nyamarĩku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wekire no tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kuo no makĩria enda atige waganu wake nĩgetha atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maherete nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Na nĩ ũndũ ũcio rekei ithuothe tũmũhoe na tũmũthaithe nĩgetha atũme tũhere nama hatarĩ itherũ na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha mangĩtuĩka ma kũmũkenia, ona ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire thutha ũyũ ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira o ũmwe witũ tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Rekei tũikare thĩ handũ ha kuga thaburi ĩyo ĩ hau, ngwendaga o mũndũ nĩ tondũ nĩ mwaka wa gũcenjerio maũndũ nĩ Ngai, kana nĩ mweri wa gũcenjerio maũndũ nĩ Ngai. He rwĩmbo nyendete mũno rwa mahoya, tũine rwĩmbo rũu na mũndũ ere Ngai kaũndũ. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ tũine nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ tũine nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũ
ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩcika ciarega kũrĩma harĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu mbura ĩhakuhĩ kura magetha maingĩhe igũta itigwo hau ikue nĩ ng'aragu nĩtũine nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia maya aingĩ marĩago hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuago hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩtũine nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Rekei tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu mũrango wa mbere kwambĩrĩria hau ĩmwe. Matukũ-inĩ ma tene hĩndĩ ĩrĩa atirĩrĩ bũrũri maciragĩra andũ-rĩ, nĩ kwagĩire ng'aragu bũrũri-inĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wetagwo Elimeleku wa kuma Bethlehemu thĩinĩ wa bũrũri wa Juda warĩ wa mbarĩ ya Ifuratha nĩ athire gũtũũra kwa ihinda bũrũri-inĩ wa Moabi. Athire arĩ na mũtumia wake Naomi na ariũ ake erĩ Maholoni na Kilioni rĩrĩa matũũraga kũu. Elimeleku agĩkua, Naomi agĩtigwo arĩ wiki na ariũ ake erĩ. Nao ariũ acio makĩhikia airĩtu a Moabi, ũmwe wetagwo Orifa na ũcio ũngĩ Ruthu. Nao magĩtũũra kũu ta mĩaka 10. Nao Maholoni na Kilioni magĩcoka magĩkua, Naomi agĩtigwo arĩ wiki atarĩ na mũthuri kana ariũ. Thutha ũcio Naomi nĩaiguire atĩ Mwathani nĩarĩkĩtie kũrathima andũ ake na akamahe kĩmera kĩega. Nĩ ũndũ ũcio agĩkĩũria nĩgetha acoke kwao oime bũrũri ũcio wa Moabi ena atumia acio ariũ ake. Agĩkĩnyita rũgendo rwa gũcoka Juda arĩ hamwe na atumia acio ariũ ake. No rĩrĩ, marĩ njĩra-inĩ, Naomi akĩmera atĩrĩ, cokai kwanyu mũgaikare o mũndũ na nyina. Mwathani aromwĩka maũndũ mega o ta ũrĩa mũnjĩkĩte niĩ na mũgeka acio marĩkĩtie gũkua.
Ningi mwathani aromo hotithia o mundu kuhika ringi agie na muci wake. Naomi akimamumunya akimoigira uhoro, no makiambiriria kurira makimwira atiri, aca ithue tutigothi nituguthie nawe kuri andu anyu. Nake Naomi akimacokeria atiri, ari akwa, no muhaka muhunduke, murenda guthie nanie niki? Kae mugwiciria ati ona riu no hote kugia na ario ringi akumuhikia. Mwihundukirei ari akwa, mwithiire, amunie ndi mukuru uguo ati ndingihika ringi. Ningiri ona ingikigia na mwihoko hike o utuko uyu wa umuthi, na njiare ciana tuhiri, wahota gweterera onginya hindi iria tukagimara? Mwahota kwaga kuhikira mundu ungi ni undu watuo? Aca ari akwa, ruo ruria ndina ruo ni undu wanyu ni runene muno, amu mwathani ni anjukiriire. Nao makiambiriria kurira o ringi. Nake Orifa akimumumunya nyaciarawe akimugira uhoro agicoka kwao. No Ruthu akirumanirira na Naomi. Koguo Naomi akimwira atiri, Ruthu, tarora muiruguo ni ahunduka acoka kuri andu ao, ona kuri ngai ciake. Onawe coka uinuke kwanyu hamwe nake. No Ruthu akimucokeria atiri, tiga kuningiriria guthie ati niguo hunduke ndige gukurumirira. Ni undu ri, kuria uguthie onanie nikuo nguthie, kuria ugutura kou nini kuo onakuo ngutura. Andu anyu magatuike andu akwa, na ngai waku we egutwika ngai wakwa. Ningi kuria ugakwira nokuo onani gakwira, na nokuo gathikwo. Mwathani arothura ona anjike uru makiria kungigia undu ona uriku ukundigithania nawe tiga o gikuo. Na riria Naomi onire ati Ruthu ni atuite itua ria guthie nake, agitiga gucoka kuga undu ringi. Nao eri magigithie na mbere o nginya magikinya Bethlehem. Riria makinyire kou, andu a itura riu othe makigega ni undu wao. Nao atumia makiurania atiri, titheru uyu ni Naomi? Nake akimacokeria atiri, tiga kunjita Naomi, njitai Mara, amu mwene hinya wothe ni atumite uturo wakwa utuike mururu. Nigukorwo ndoimire guku njiuritwo ni maundu mega, no riu Mwathani anjokia moko matheri. Mugukinjita Naomi, nake akimacokeria atiri, tigai kunjita Naomi, njitai Mara, ni amu mwene hinya wothe ni atumite ruo rwakwa rutuike rururu. Nigukorwo ndoimire guku njiuritwo ni maundu mega, no riu Mwathani anjokia moko matheri. Mugukinjita Naomi niki ihinda riria Mwathani mwene hinya wothe arurumukitie na akandeherera mathina. Uguo niguo Naomi acokire kuma bururi wa Moabi ari na Ruthu Moabi mutumia wa murwe. Magikinya kou Bethlehem hindi iria mbari yambagiriria kugetho. Na kiu nikio kiugo kia Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kei tũrũgame na igũrũ tuheo rwĩmbo nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Kame 228 Nengwehoka thakame na uthingu wa Mwathani, ngehoka ritwa ringi no ria muhonokia witũ.
Mwega muriega mwathani agocwo ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Aroma 12 kwanjia 1 tũthiĩ nginya 5. Angĩkorwo nĩmuonete rekei tũgĩe ngwatanĩro tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ana mũiguĩra tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona na nĩrĩo rĩrĩ muoyo na rĩtheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo na mũno marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ ma mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rĩtwa rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio amurĩ o ta ũrĩa tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe na ciĩga icio ti cia mũthemba o ũmwe no taguo na ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũtoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikana na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Mwathani humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Gũtwarwo gwa Kristo hekarũ-inĩ thĩinĩ kũrĩa gwĩtagwo nĩ andũ ũtherio kwa Mariamu mũirĩtu ũrĩa warĩ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũra hingo ciothe twagũthaitha we mũnene mũno twĩnyihĩtie atĩ o ta ũrĩa mũthenya ũyũ mũrũguo wa mũmwe atwarirwo hekarũ-inĩ thĩinĩ arĩ na mwĩrĩ o ta ithuĩ o ũguo ona ithuĩ tũrehwo kũrĩ we tũrĩ a ngoro theru na itarĩ na gĩko nĩ ũndũ wa ũcio mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ.
thara ya keri na niyo ya kuhoya Ngai atuhe thayo. Ngai we kihumo gya thayo na wendaga andu maiguane nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo utagathira. Ona ningi wira wa nduhanaine na wira wa ukombo ona hanini. Tugitire ithuĩ ndungata ciaku twenyihitie o hindi iria tugutharikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe. Tutige gwitigira hinya uria wa mukua itu othe ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu. Thara ya gatatu na niyo ya kuhoya Ngai atuhe wega wake. Rekei tunyitanire hamwe ithuothe. Mwathani ithe witu wa iguru, we Ngai mwene hinya wothe, nawe uturaga tene na tene, nawe ututuritie ugatukinyia kiambiriria kia muthenya uyu, utugitire umuthe na hinya waku munene nyogwati-ini ona uriku muthi uyu, na utume maundu maria mothe turika mekwo o ta uria we uriatha, na ningi wikage maria ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Thara ya kana niyo kuhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we uthamakagira nduriri ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagiriire. Twaguthaitha urore na tha ciaku president witu His Excellency William Samoei Ruto na munini wake uthamaki uritha Kidiki, minister ake, MP yake, MCAs, chiefs ona thigari muthamaki uritha. Ngai mwega nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe, ona ugitiri na gitio, ona ugaciru wa ruriri rwitu, na ningi nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Thara ya gatano na niyo ya kuhoya kana kuhoera kanitha ona andu aria maroragwo niyo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wikaga maundu maria manene mageganagia. Tuguthaithira mubicofu witu Charles Muturi uthamaki uritha, atungatiri othe, ona evangelist leaders, ona Kristiano aria onao matungataga Ngai uthamaki uritha. Marorage maroho maria marora maroho ma andu ona andu aria maroragwo niyo. Umaikurukirie roho waku magire wega, na ningi nigetha magukenie maitiririe ime riria ritathiraga ria kirathimo giaku. Itikira gutuhe maundu macio mwathani nigetha mututhaithaniriri na mututeithia Jesu Kristo atio. Amen. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. He muthenya kwaurire wiki ino yathira, nimukuririkana muthenya mugima ithe itiguo, na undu wa kumakania ni Januari. Hera atatu wari nao muthenya ucio kwari dika kwari Wednesday ka kwari Thursday kwari ri ni Thursday, na ni kwaurire muno na ni ndathire na ha Kagondo na tugicemania na arata akwa twathomaga nao makijira mathi haria Maguna, na twathire twathirio wega twonda makuire. Twakinya hau ri twacuka ngari ri andu makianjia kurugaruga ngirigwo niki, na nie ndathiaga wega fiu oko ni mai tondu hena kamburo ugathi ugerete iguru ria mai, no mari atatu marakinya tumithia twake twatwara makiruga atumai uguo. Niguo ndamenyire he kumbe iratu na thi gutire kiratu kimenyagwo ni mwene kana tiguo. Mwene no umenyaga na thi uria gutarie. Tarora ucio muriganitie umenye giake kana unjire kana umenye uria gitarie na thi. No wenda kumenya uria kihana umutware ki handu hetu mai urore uria guthie umenye ti kiega na thi. Mwathani agocwo. Undu akenda turugaruge ta njamba icio, turugarugire Ngai uria mwathani atuteithia. Twite praise and worship team nigetha tuinire Ngai. Rekei turugame na iguru.
Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na ithuothe tũrĩa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Ngai ũrĩa tũgocaga. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ngai ũrĩa tũinagĩra. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na atumia tũrĩa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na athuri tũrĩa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga
mwega wa gũthaitha Ngai wa kwĩiguithania na Ngai mũndũ wothe etware mbere ya Ngai igue tu nĩ arenda kwaria na Ngai. Twacokia ngatho nĩ gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai gũgũcokeria ngatho Jehova. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũĩ ũrĩa wothe mũndũ ingĩrire gũtirĩ hĩndĩ akuma ũguo Jehova. Nĩ tũĩ Ngai nĩ ũratũrathima na irathimo rĩa mwanya Ngai. Mũndũ wothe kuma rĩrĩa okĩrire nĩ agũtarĩrĩirie Ngai, ona nĩ akwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa arabatara Mwathani. Ngai witũ twehotha moko-inĩ maku macio me hinya na ũhoti Ngai. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũhingĩria, we nĩwe twetereire Mwathani. Ngai witũ nĩ tũĩ kũrĩa angĩ arwaru me mĩciĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ marauga nĩ magwetereire na nĩ ũkũmahonia Mwathani. Nĩ tũĩ kũrĩa angĩ me gũkũ na matiraigua wega Mwathani, no nĩ moire ibarĩ ciao na metwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ ũkũmahonia Mwathani, ona Jehova nĩ tũĩ nĩ ũkũhonania Mwathani. Thengiũ Mwathani nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩtegana kũrĩ we Baba ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria Jehova. Nĩ tũgwetereire ithe witũ, maũndũ mothe me moko-inĩ maku Ngai. Thengiũ igũrũ rĩa bũrũri witũ Jehova, we nĩwe watũheire bũrũri ũyũ Mwathani. Ngai witũ nĩ tũikaraga bũrũri witũ tũkenete Mwathani. Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ gũtũrathimĩra gũkũ bũrũri-inĩ Jehova. Maũndũ mothe Ngai witũ marĩa marathiĩ na mbere Ngai Jehova, we nĩ ũmwe ithe witũ, tondũ wĩ Ngai Jehova. Twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenyaga marĩa tũratanya na marĩa tũkwĩrĩte Ngai nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na gũcokia ngatho. Amen, amen. Thank you. Rekei tũnyitanĩre na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe na hĩndĩ ĩrĩa kana atatũ magomanĩte nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũgitĩrie rĩu Mwathani na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Amen, amen. Wow, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Ngai arĩho maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega, mathiaga wega. Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega, matekũhĩngĩcana. Jesu arĩho maũndũ maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Jesu arĩho maũndũ maikaraga wega, matekũcana. Gwĩciria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Ngai ĩho maũndũ mothe maikaraga wega, kana itiguo. Na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga wĩna kĩriga Ngai atoĩ. Nĩ tondũ kwĩ maũndũ arehaga nĩgetha we ũgĩciria nĩ kĩũndũ akũrehera, gĩgũkunĩke maitho kana gĩkũgiaca, gĩgakorwo nĩ gĩa gũgũikia mbere. Mwathani agocwo. He kazini yakwa tũrĩ ihĩĩ na nĩ twamwendete mũno, no nĩ twakagiaga mũno tondũ nĩko karĩ kanini. Mara ũyũ nĩ akahũrire ngome, mara nĩ kahũrirwo iteke, mara nĩ gaitĩrĩirio maĩ. Nĩ twakagiaga mũno. Na mũthenya ũmwe nĩ twathire gĩthaka na tukiuga twathiĩ kũhĩta. Na rĩrĩa twathire handũ mahiga-inĩ, na mahiga-inĩ macio tukiona nyoka. Na gakazini gaka gakwa gatiĩtigagĩra ona kĩ, nĩ kangĩanyitire kĩmbu njagathi, na nĩkĩo twakoragĩra mũno. Na tũrũmanĩire tũrĩ anarĩ, twathire tukĩgwa irima rĩenje tũrĩkaigwo manyeki rĩa gũtega njege. Twagwa irima-inĩ rĩu tukĩremwo nĩ kuuma, no gũtirĩ waunĩkire. Kamwana karĩa gakĩmenya, na ithe mũtingiaga nĩ mũgwĩtĩkia. Gathira kĩnyita nyoka ĩrĩa mũting'oe, gakĩgucia o irima rĩrĩa nĩ amekũrĩa thĩinĩ. Reke ingĩmwĩra maũndũ mamwe nĩ mokaga ma gũtũikia mbere. Gũtirĩ wamenyire ũrĩa aumire irima-inĩ rĩu. Twekorithio nĩ tweka atĩa, na rĩu nĩ twaremetwo nĩ kuuma. Koguo maũndũ marĩa moka thĩinĩ wa mĩtũrĩre makoragwo mena plan with a purpose, nĩgetha matũikie mbere. Mwathani agocwo. Na rĩu ihinda rĩrĩ reke welcome choir tũigue makĩgoca Ngai na rwĩmbo.
Wow. Kei tumahurire ruhiro ngire wega. Nako kahinda gaka nĩ welcome mchungaji getha twarithie hau hangi session ĩno. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo twĩho. Ona ningĩ kĩrĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa ĩrĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2025 tukagatha Ngai ũrĩa tongoranĩtie hamwe na ithuĩ kahinda kau karakoretwo keho na gũtũkĩria mweri wa Januari tukamũgatha Ngai mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona wa gũtũhe gĩthurano kĩega mũthenya wa kiumia ona iria ciekĩtwo mbere nĩgetha tũgĩe na atongoria. Na nĩtũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa arĩa matũraheirwo nĩgetha tutungate nao mwaka ũyũ nĩguo arĩa mangĩkorwo meho moke nĩgetha tuonanie athuri a kanitha arĩa twĩ nao mwaka ũyũ. Mũndũ wothe mũthuri wa kanitha oke haha mbere. Nĩnjũĩ ya gĩthũngũ matiri kũrĩ marĩa gĩthomo gĩa gĩthũngũ no arĩa me gũkũ moke. Mũndũ wothe mũthuri wa kanitha ũrĩa wĩkuo oke. Kaingĩ karĩa gĩthomo gĩa gĩthũngũ church warden. Acha. Rĩu tũkĩrĩ na aya marĩ haha. Twĩna Zamana nĩ mũtongoria wa itũũra rĩa Gĩtwamba oya geithia andũ. Amen. Twĩna Bwana James Ndung'u wa Mungai niwe mwene itũũra rĩa Kĩanjogu geithia andũ. Bwana asifiwe. Amen. Twĩna Veronica wa Kavao niwe mũtongoria wa itũũra rĩa Kagondo. Mwathani arogocwo. Amen. Tutire mũtongoria wa Kadiramu na Jonathan. Ndaraigua wega nĩ mwathani amwĩke wega. Itũũra rĩa Gĩtwamba no Jonathan ũracokirio. Tũkĩrĩ Rwakasore tũkĩrĩ na mũtongoria wa Mothers Union geithia andũ. Amen. Thengio. Tũkĩrĩ na secretary niwe mũtongoria wa Kama Bwana Mĩgwe na nowe ũrathirwo tuĩka secretary wa Paris Council. Ndĩrari ĩyo. Mwathani agocwo. Amen. Tũkĩrĩ na Rahab nĩ co-opted member onake no wa kĩama geithia andũ. Mwathani agocwo Kristiano. Amen. Acio rĩu nĩ Paris Council na acio angĩ matarĩ ho marĩa gĩthomo gĩa gĩthũngũ. Tũkĩrĩ na church warden na nĩwe mũtongoria wa development Jonathan Johnson Shudi niwe ũragĩthurwo nĩwe church warden wa kanitha na Paris Council. Jonathan na Johnson iranyitana. Johnson Shudi Kĩnuthia. Mũrĩaga kanitha Ngai aheo goci mahinda mega tũkanere Ngai nĩ ũndũ wa mahinda mau atũhete na marĩa tũrarĩ namo. Ngai amũrathime inyuothe. Amen. Mũkĩhe andũ a support na acio angĩ nĩgetha twarithie wĩra wa Ngai harĩa Ngai ekwenda twarithie mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrĩ ya 2025 2026 tũtingĩhota twĩ ithuiki no tũkũhota twanyitana hamwe tũtwarithie wĩra wa Ngai. Tũtikũmahoera ũmũthĩ tũkamaikarĩria ite kiumia. Ngai amũrathime ikarai thĩ. Bahũrĩre irohe. Tũkĩrĩ na andũ angĩ meturanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha witũ. Nĩ kũrarĩ na transfer cia hunjia gĩcoka ikĩrũgamio ningĩ iria irothiĩ na mbere na koguo tũkĩrĩ na mũhunjia mwerũ
Wini aragithire ni arahaurirwo transfer arathie mwena uria wa Muchatha Thibigwa parish thiini wa Muchatha dinary thiini wa Thibigwa archdiaconry kanitha witu wa Githima. Tukiri na uria tukiri nake uria maracenjanio nake oke atugeithie na twirore etagwo. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ thengiũ. Njĩtagwo Karo wakĩo wa Kariũki na ngenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia na kũhe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ndiratungataga parish ya Githima ĩyo Wini arathire thĩinĩ wa Thibigwa archdiaconry na kuma ira ndiragĩtuĩka mũhunjia thĩinĩ wa parish ĩno na ndĩnama nĩ ngũtuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ na inyuĩ mũtuĩke kĩrathimo kũrĩ niĩ matukũ marĩa mwathani ekuona tũtungate. Ndikire mutumia wa muthuri wetagwo Peter Kariũki Gachara uria ni mutungatiri parish ya kawaida nikio tutari hamwe nake muthenya wa umuthi na Ngai agaturathima na ciana ithatu nitugukina na nitugwitikia nitugutungata mwathani thiini wa mugunda uyu wake. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Thank you, appreciate her. Tukinda mwini tuko twina mutungatiri karibu getha ugeithia Kristiano aya na Bwana Yesu asifiwe. Area Dean na Kristiano na athuri a kanitha mwathani Jesu arogocwo. Happy New Year, Happy New Month. Hari twajitagwo Nicholas Parsitau Kurende na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ratugataga St. John's Kerigo mwena wa Dagoretti dinary na Riruta archdiaconry na mwaka uyu na mweri uyu na guthii na mbere mubishofu arona njuke nigetha tutithanie na area dean security wake parish ino ya St. Andrews Dedero. Ngukihoya gituike kirathimo kuri inyui na inyui mutuike kirathimo kuri nie o hamwe na family yakwa. Ni njukire na ciana ngwiciria cienja ni twana tuingi biu tondu ni Ngai ni athimite. Bwana Yesu asifiwe. Lord ni twahoeirwo tugiko hiki ni mutungatiri Kenneth Munanga haha kuria Thĩndigua na agitwira akituhoera irathimo cia ciana nyingi agitunyitithania hiki witu na koguo Ngai ni akiturathimite na ni turagikenera Ngai ni murigiciona na ndi na mutumia etagwo Reverend Alice no mutungatiri no agitungataga bururi wa Canada. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Thank you. So thank you very much. Ngai aturathime na twike wega. Ngai ni egutwe utungata tu nigetha tumutungate Ngai. Twamwirire no tukumwira tutituramwira maundu maria tugwika no turamuririkania ati maundu maria manene turera gwika mwaka uyu ni gwikira kanitha witu sola ni twigwikira kabro na gwikira ruthingo ona kuri mawira mangi kuria iguru gwa ciana matikuaga mabuku na ria tuguthomithia na tagiathi tukora na mathina maingi no tukwenda kumekira screen cia na projector na mau mothe mekurutika ni undu wa indo iria Ngai atuhete nigetha tumurutire tucirutire wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Riu muigwe munyititwo ugeni na turire riu ati uko kwina mugeni umuthi ni ngunyita ageni ko nduthoma hamwe na ithui na wiguku rugama na iguru ntukena twakuona ko mugeni ukire guthoma na ithui ndio wathoma na ithui muthi ni ngumunyita ugeni uyu akamunyita ugeni rukuma kiumia riu muigwe tumunyitete ugeni inyuothe. Ngai amurathime. Tukiri secretary oke aturehere maundu maria mari mbere itu. Mwathani agocwo ringi kanitha. Amen. Amaritwa ni undu wa ageni acio twi nao etagwo John Migwi ni nyenda Jesu ni undu wa kunjiguira tha na thome maundu maria me mbere itu muthenya wa umuthi ona kiumia giki ki mbere riu twambiria mweri mweru wa February
theme ya February irauga uhoro wa trusting game changer, kana gwitikia uria ugutucenjeria maundu kana mucenjia na mugarurania wa maundu. Maundu maitu mahana tau tukiambiriria na ngwataniro citu, aikari a Kagondo magathoma kwa wa Teddy Rwaka, na inyuĩ mugathoma kwa Judy Tifa ni kwa Rachel. Gituamba magathoma kwa Miri Waithira wa Ngigi kuria Mitaro. Nao aikari a Kĩanjogu magathoma kwa Margaret Njoki kana Wanjeri, na kwa Wanjeri ni thutha wa mukawa wa Essence haha Rugongo itura ria Kĩanjogu. Na o ũndũ ũmwe aikari a Kĩanjogu ni marorio mwitikire mutithigwo o hanini thutha wa twarikia githomo. Maundu macio mangi mahana ta ũũ: kuma deski-inĩ ya mutungatĩri, o toguo mutungatĩri agweta ni kumenyithio ati athuri othe aria marathurirwo a kanitha, atongoria a matura na departments, athuri a kanitha muthenya wa Saturday ino ibere itu ni magathie kuria St John Karura ni undu wa training na seminar, na magakiurio murore mathaa muno ni undu ni gugakorwo na giathi kia Mwathani muthenya ucio, na uhoro ucio ukambiriria thaa 3. So please athuri a kanitha tukiambiriria mwaka turore mathaa muthenya wa Saturday. Undu ucio ungi naguo ni muthenya wa kiumia kiu gikarumirira kia mweri 9 turia Cristiano a St Andrews and Joanna turaririkanio ni undu ni muthenya wa kiumia wa keri wa mweri o uria twikaga a Cristiano, niguo tukaga gucokeria Ngai ngatho, gucokia ngatho ari muthenya wa kiumia wa keri wa mweri. Koguo ni Sunday ino iroka tukihariria Cristiano na indo citu o undu umwe na kuhoya ni undu wa muthenya ucio Ngai atuike wega na atukinyirie. Undu ucio ungi tukamenyithio uhoro wa kirathi muthenya wa muico wa kwiyandikithia ni undu wa kirathi. Turamenyithio ni muthenya wa kiumia giki kimbere itu kia mweri 9. Mundu wi hau wi na mwana kana gacucu kangenda kwiyandikithia ni undu wa kirathi, agiuke one mwarimu kana oke wabici gwa Karo andikithie mwana ucio, ni undu kirathi ni gikambiriria mweri 16 o uyu wa iri. Maundu macio mangi, wa mbere ni kuma kwi Mothers Union desk, turamenyithio atumia othe ungikorwo wi hau na nduri wiyandikithia gikundi-ini kia manyina kia Mothers Union, hena mweke mwega mwaka uyu. Mweke ni muhingure riu, no wiyandikithie utungatire Ngai gikundi-ini kiu, na kwiyandikithia wone mutumia witagwo Irene wa Mundia kana wone cheerleader wanyu niwe Mrs Mushiri ina wa Njau, na uhoro ucio ni uguka wega. Na atumia othe ningi, atumia othe ni murorio mutigwo thutha wa twarikia githomo. Undu ucio ungi naguo ni kama members ni marorio onao metikire twarikia githomo mwitikire tutigwo oro hanini. Undu ucio ungi naguo senior citizens ni murorio na inyue muthenya wa Aramithi Thursday ino ibere itu ni mugoka kanitha-ini uria muthomaga ni mugacokereria githomo. Senior citizens muthenya wa Aramithi. Maundu macio mangi, wa mbere ni kuma kuri Musafi Opticians ni uhoro wa ugima wa maitho. Musafi Opticians ni magakorwo haria Hasifu kurigania na dispensary muthenya wa Jumaine ya mweri 4 kwambiria thaa 3 cia rucini makinyie thaa 8, na magakiuga ni uhoro ucio wa kurorwo ugima wa maitho. Makaumwo thutha ni Neema Optician, aya nao metagwo Neema o uhoro wa ugima wa maitho. Nao magakorwo haha Denderu Health Service ni guku kwa Njamba mukiro uria wa bara, aya magakorwo kuo muthenya wa Friday no uhoro wa ugima wa maitho. Koguo ungibatara utungata ucio ni ukarorwo. Aria na kimenyithia kingi nakio kiumite kwa county government ya guku Kiambu, igatumenyithia kugerera Denderu dispensary ni turamenyithio ati ni gugakorwo na kurorwo kana gucekwo kwa cancer ya njira ya uciari. Na ni wega
kwerwo uhoro wa gucekwo na kurorwo na guthomithio Akristiano ona andu othe tutige gwitigira uhoro wa cancer. Cancer ti muhuri wa kuga ati mundu ni egukua. Koguo please turorio twirutire muthenya ucio kurorwo ona gucekwo cancer ya njira ya uciari muthenya wa Friday ya mweri 7 kuma thaa 3 cia rucini o nginya thaa 8 na marihi ni ciringi 100. Na muwi uria cancer igoro kuthondeka haha uretio ciringi 100 urorwo ukimenye uhoro wa gima waku wa mwiri muthenya wa Friday. Ndoiga ni haria Ndendero dispensary thibitari-ini haha Rugongo Ndendero dispensary niho uhoro wa cancer screening ugakorwo kuma thaa 3 cia rucini nginya thaa 10. Maundu macio mangi ni imenyithia cia kieha tukiambĩrĩria na kũmenyithia uhoro wa gĩkuũ kĩa Frederick Kinyanjui wa Kimemia kiria kionekanire muthenya wa Jumatano mweri 29 kwĩ Januari. Muthuri wa Sera Woki wa Munyui. Mathiko ni muthenya wa Aramithi ya mweri 3 mweri wa 2 kwao muciĩ Gĩciengo kũrĩa Kĩnjabi, na mathiko service ĩkambĩrĩria thaa 5 cia muthenya. Nimaragĩtũhoya uhoro wa gũthiĩ gũcakaya nao na gũthoma gĩthomo kĩa macakaya kwao muciĩ itũra rĩa Kĩanjogu kwa Wakanino. Uhoro ũcio tumenyithĩtio handũ-inĩ ha committee, tumenyithĩtio ni Eric Kinyanjui wa Munyui. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nakĩo nĩ gĩa uhoro wa gĩkuũ kĩa Henry Njenga wa Kamau, oyo na rĩtwa rĩngĩ Hohe. Henry Njenga Kamau mwana wa John Kamau Gacathi Gathaci na Sarah Njeri wa Kamau. Kwao ni itũra rĩa kũrĩa Gatwĩkĩra hakuhĩ na kanitha wa ACK Gatwĩkĩra kwa Gathaci. Andũ a muciĩ ũndũ ũmwe na arata maracemania kwao muciĩ ni ũndũ wa gĩthomo na ũndũ ũmwe na gũcakaya. Muthenya wa mathiko ni Aramithi ya mweri 6 ũyũ wa 2 kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Gatwĩkĩra thutha mwĩrĩ ũhurũkio kwao muciĩ, na onao ni maragĩtũhoya kũnyitanĩra nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya mathaa ma thaa 8 mũndũ ũrĩa ũkuoneka. Tumenyithĩtio ni Simon Kaguri wa Kamau. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha ni ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mary Ngina wa Gĩthua, nĩwe na rĩtwa rĩngĩ nyina wa Kinyanjui. Mĩbango ya kũharĩria mathiko ĩrathiĩ na mbere gwake muciĩ na nĩ hakuhĩ na nyũmba ya Professor Muiga, na tugakĩrwo na ithuĩ tũnyitanĩra na ũmũthĩ ũhoro wa macakaya mathaa ma thaa 8. Turamenyithia ati akahurũkio muthenya wa Jumaine ya mweri 2 nĩoke kũrĩa itũra rĩa Kamango. Muthenya wa Jumaine ya mweri 4 kũrĩa Kamango. Muthia harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha ni ũhoro wa gĩkuũ kĩa Miriam wa Mbui Ngegi, ararĩ mutumia wa mũtigairĩ John Ngegi. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya ma Miriam wa Mbui wa Ngegi marathiĩ na mbere gwake muciĩ Jiko, ni kũrĩa Jiko Mũtĩ hakuhĩ na kanitha wa The House of Greater Glory kũrĩa Jiko. Muthenya wa mathiko ni Jumaa ya mweri 7 ũyũ wa 2 gwake muciĩ, na service ĩkambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ũhoro ũcio naguo tumenyithĩtio handũ-inĩ ha committee ni Joseph Mugai. Maũndũ maitũ mahana ũguo, Ngai witũ agĩtũhe thayũ ona wendo na gwĩtĩkĩra na kwĩrutĩra tukĩmũtungata maũndũ-inĩ mothe. Mwathani agocwo. Thank you. Na ihinda rĩrĩ tũkũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tikire gũka tungatĩri amahoere 10% gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩo marerwo moke.
nakyo utaheirwo ndirende nakyo itaheirwo menya uhane ta utaheirwo tulia imaru Ishagia gaina keria we nakyo deithia gũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Na warĩkia kũhe mũndũ indo nĩ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmũhete nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, na nĩgetha Ngai gĩtuĩke kĩhingũro ya kũhingũra irathimo ingĩ nyingĩ. Aya ndungata ciaku nĩ ũmahete, na Mwathani wa mahe maciamũra nĩgetha moke marĩhe thirĩ ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu Ngai ũcirathime igĩthiĩ wĩra-inĩ waku iria mekũrehe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩkumio na rĩgocwo gũkũ na kũngĩ kũrĩa Mwathani indo ici ingĩthiĩ. Na Mwathani tũraugĩte ngeriai muone ngũmwĩkĩra kandi kũmũhingũrĩra ndirica cia na igũrũ, nĩgetha muone indo ingĩ nyingĩ nginya mwage ha gũciga. Aya moka gũkũgeria rĩu Mwathani ũromahingũrĩra ũmahe nyingĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ Mwathani magĩũka magoka na nyingĩ gũkĩra iria menacio, nĩ ũrĩa ũgũkorwo mekĩte ũkamagitĩra kũrĩ cianangi, makona wega waku maũndũ-inĩ mao mothe. Kĩrathime kũrĩa monaga ũteithio o mũthenya, nĩgetha Ngai monage nyingĩ, monage cia mawĩra mao na monage cia ũtungata waku. Rĩu gĩcioe Mwathani ũcirathime igatungate kanitha waku kũrĩa gũcituma. Na twamarathima rĩu aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Cithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Ndeithia nyumbũre nĩ ndaheirwo, ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa nĩ o mũramati na ũrĩa ciana. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthathage ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Mwathani. Tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo rũrũ screen-inĩ. Rwĩmbo namba 50 na ici njerũ ici ngũrũ 40. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ. Maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene, muoyo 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 ũcio wa Jesũ kanyotoke, muoyo muoyo
Tũcũkire baba mwega nĩgetha ũtwĩkĩre hinya na nĩgetha ũtũtare na ũtwarĩrie Ngai ithe witũ nĩgetha tũikare ta ũrĩa ũngĩenda. Nĩ twagĩgũtĩĩa Mwathani, twarĩ haha kiumia na ũgĩtwarĩria na kiugo gĩaku. Tũgĩkwĩrĩra watũrehe nĩ tũgagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte wega, ũgatwarana na ithuĩ, ũgatũmenyerera Jehova. Na rĩu watũkĩria tũgomane ta nyũmba ĩmwe ya Andrew Mũtheru na Joana, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũheo kiugo kĩa muoyo nĩwe. Rĩu nĩ tũgũkĩenda gũkĩigua kuma na kũrĩ we. Twagĩthagathaga ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgwe tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha tũkiuma haha Mwathani tũtuĩke a gũgũciarĩra maciaro. Rĩu naniĩ ngũkĩaria kiugo gĩkĩ Ngai, ti ũrĩa ngĩũĩ ma, no rĩu wahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Jehova, nĩ ngũtuĩka gũkinyĩria ndungata ciaku wendo waku, nao nĩgetha makũgarũrũkĩre na maikare ũrĩa ũkwenda. Na rĩu baba mwega tũgĩthiĩ na mbere, twagĩkũhoya gũthagathagwo nĩwe ngoro-inĩ citũ na meciria maitũ, na nĩgetha tũtigatuĩke wa kũigua, no tũtuĩke a kũigua oro na gwĩka wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Ngai tũikare thĩ, Mwathani agocwo. Haleluya. Ndungata cia Ngai, Jesu witũ akumio, nĩ ngenetio nĩ Mwathani o ta ũrĩa nawe ũkenete nĩ ũndũ wa kuona mweri wa kerĩ. Na kuona mweri wa kerĩ wĩna mbura, tondũ Ngai nĩ atũririkanĩte. Mwathani nĩ agĩtwĩkĩte wega na nĩkĩ agĩtũrehire. Njĩtagwo nĩ ũndũ wa mũhunjia na mũtungatĩri Irene Wambui wa Kĩmere, na ndĩ mwega. Mwathani nĩ ahonoketie na ngatua itua gũtwarana nake. Toguo kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩirie mweri wa Januari atĩ tũtikarĩre rĩngĩ, no tũrũgame, twĩkĩre hinya, twĩhande wega, tumagare, tũthiĩ tũkĩraga andũ arĩa angĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Mwathani agocwo. Na rĩu ndagĩũka kwaria cia Ngai ũcio garũranagia maũndũ, na ndarĩaga handũ ha kũgerera, agĩũka kũgarũrania. Mwathani akumio. Haleluya. Jesu witũ agocwo. Na nĩ njũĩ we na niĩ Mwathani nĩ akũgarũrĩire maũndũ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mwaka o gwata ihinda-inĩ rĩrĩa, o gwata ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ihinda ritũ rĩkĩrĩ rĩega rĩa gũgĩthiĩ na mbere, na kiugo kĩa Ngai kĩratwanjĩrĩria ona ũhoro wa andũ marathiĩ moime itũũra rĩao thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu 1, moime itũũra rĩao rĩa Bethlehem Juda, na nĩgetha mathiĩ itũũra rĩa Moab. Na nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ na ng'aragu kwao. Nake mũthuri ũrĩa arĩ we mũthamaki wa mũciĩ wake akĩoya bamĩrĩ yake, akĩoya mũtumia wake Naomi, akĩoya ciana ciake 2, ũmwe wetagwo Mahaloni na ũrĩa ũngĩ etagwo Kilioni, makiumagara tondũ kwao kwarĩ na ng'aragu, nĩ kwagĩte maĩ na nĩ kwagĩte gĩa kũnyua. O toguo Ngai ithe witũ atũringaringirie ũmũthĩ, na nĩgetha tumagare tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha tũigue kiugo gĩake, na nĩgetha ng'aragu ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani atuĩke wa kũmĩnina. Haleluya. Mwathani agocwo. Twĩna ng'aragu thĩinĩ wa ngoro citũ, na rĩu Mwathani nĩ okire ũmũthĩ atwarĩria tũrehe nĩgetha ngoro citũ ciũrio na thayũ na wendo wake, na nĩgetha harĩa mũico-inĩ akĩrĩka tũtuĩke a kũgetha magetha ma mũciĩ wa matu-inĩ kũrĩa tũgatũũra tene na tene. Atĩ nĩ kwarĩ mũthuri ũcio wagĩtagwo Elimereku na mũtumia wake Naomi, na ihinda-inĩ rĩu nĩ rĩrĩa kwarĩ na andũ metagwo atirĩrĩri bũrũri, na matiatiragĩrĩra bũrũri o ũguo, matiragĩrĩra bũrũri na njĩra ya kũrutana watho, na njĩra ya kũrutana kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha andũ maikare wega. Noguo nĩguo gũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ no gũkĩrĩ na andũ maratirĩrĩra bũrũri, na nĩ njũĩ we ũmwe wao ti gũtinda ũkĩnegena bũrũri nĩ ciũragirwo. Hĩndĩ ĩyo kũrerwo ũguo rĩ, ngamenya we nĩ ũratirĩrĩra bũrũri na ũhoro wa gũthiĩ ũgaturia maru. Ta rĩu nĩ tũratigwo haha twĩ matha, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkuuga no kũrĩrĩra Ngai na tũmwĩre atĩrĩrĩ, twĩta atumia tũroiga atĩrĩrĩ, ciana ici citũ itikũnyarirwo rĩngĩ, ciana ici citũ itikwĩananga rĩngĩ na ndawa, tondũ nĩ ihinda ritũ rĩa gũthiĩ twerekerie na kũrĩ Mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ oke atuĩke wa gwĩka maũndũ. Gũgĩgĩkorwo nĩ ihinda rĩu Elimereku atũrĩte, na nĩ kwarĩ na atirĩrĩri bũrũri,
ndugitare omwe we waria maratirĩrĩra bũrũri mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩgetha maũndũ macio tũraigua matarĩ mega matuĩke ma kũninwo, na nĩgetha tũikare tũkĩhokaga, trusting the game changer, trusting the game changer, ũrĩa mũgarũri wa maũndũ tũikare tũmwĩhokete. Ĩyo nĩyo theme ya mweri ũyũ ĩrĩa tũratongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩroneka kiumia-inĩ gĩkĩ. Tũkwaria ũhoro wa Ruthu ĩmwe, na no tũgũthiĩ ciumia-inĩ icio ingĩ tũkĩaragia ũhoro wa ibuku rĩu rĩrĩa rĩna chapter 4 o wiki, na nĩgetha Ngai ithe witũ oke agarũranie mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha maũndũ bũrũri-inĩ, maũndũ mĩciĩ-inĩ itũ, maũndũ macukuru-inĩ matuĩke ma kũgarũrũka. Twehoka Mwathani tondũ nowe ũngĩtũtũria, tondũ nowe ũngĩhota gũtũhanda wega, tondũ nowe ũngĩhota gũtũgarũrĩra maũndũ ta ũrĩa agarũrĩire Naomi, ta ũrĩa agarũrĩire Ruthu. Na magĩkiuma kwao tondũ nĩ kwarĩ na ng'aragu yakĩrĩ nenema, na nĩgetha mathiĩ kũrĩa magagĩcaria gĩa kũrĩa. Itũũra rĩrĩa moimĩte Bethlehem rĩgĩtaũrwo no ũndũ ũngĩ riugaga itũũra rĩa mĩgate. Kĩona itũũra rĩa mĩgate rĩagĩte mĩgate, na mũgate ũrĩa warĩ mwega mũno, kana mũgate ũrĩa tũngĩrirĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na Ngai ũrĩa wa ma. Itũũra rĩa Bethlehem rĩahoyagwo Ngai ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa mũmbi wa indo ciothe na mũheani wa indo ciothe. No kũrĩa mathiaga itũũra rĩa Moab nĩ gwahoyagwo ngai cia mĩhianano, na magĩgĩthiĩ kũu na magĩikara mĩaka yarĩ ta 10. Na marĩ kũu mũthuri kwa Elimeleku agĩkua. Twaikaikara hanini, anake nao makĩhikia tũirĩtu twarĩ tũthakama, Kilioni, Ruthu na Ofa. Na mahikio nĩ Mahalo na Kilion, magĩcoka anake magĩkua. Kĩrorere mũtumia ũcio ũcucĩkangĩte na akoinĩkanga magũrũ, hihi ndiũĩ kana nĩ angĩahotire kũrũgama, nĩ akuirwo nĩ mũthuri na nĩ akuirwo nĩ ciana ciake 2. No rĩrĩ nĩ harĩ Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ, tondũ ndathirĩte ma, ena airĩtu aciarĩ na arameta atĩrĩrĩ, arĩ akwa, ena kĩwendo kĩingĩ ma. Rĩu nĩ tũgĩũkire gũkũ na nĩgetha Jesũ witũ ũcio ũiyũirwo nĩ wendo, ũcio game changer, ũcio ũgarũranagia maũndũ, aratwĩta mwarĩ wakwa, mũriũ wakwa, ndĩ haha, ndĩrenda gũkũgarũrĩra maũndũ, njĩra. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ nĩ ithuĩ tũtaramwĩra kaingĩ ma, nĩkĩ ataroka gũtũgarũrĩra. Ũrĩa watũrĩte karia-inĩ arĩ o harĩa, nĩ haraga mũndũ wa kũnjikia, ndarenda kuga Mwathani rĩu ndĩrenda gũthiĩ iria-inĩ na nĩgetha hone. Rekei tũmenyithie Mwathani maũndũ marĩa tũrakĩbatara. Nĩ agĩtigwo na tũirĩtu twĩrĩ, na nĩ aratwĩta na ũhoro wa rwendo rũingĩ ma, tũirĩtu twakwa. Na ithuĩ Mwathani nĩguo aratwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩaraho ĩno agatwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ wakwa, mũriũ wakwa, ũka menyithia ũrĩa ũkwenda. Na rĩu gũgĩgĩthiĩ na mbere, airĩtu aya magĩgĩtigwo, na hĩndĩ ĩno Naomi akĩrĩ na airĩtu aya na andũ ake arũme nĩ mathira, akĩririkana kana akĩigua Ngai nĩ aririkanĩte itũũra rĩake rĩa Bethlehemu kũrĩa kwa mĩgate. Ngai nĩ aririkanĩte itũũra, na to kũrĩririkana irio kũu nĩ nyingĩ. Toguo Mwathani aratũririkanire mweri wa Januari mburoira, hĩndĩ ĩrĩa tũrakinyĩte mũico, mũgarũria wa maũndũ aroka na araturĩria mbura, matangi maraiyũra maĩ, arĩa matararĩ maĩ marona maĩ, nyamũ iria itararĩ maĩ irona, na mbembe citũ gũtirĩ mũndũ ũtekũhĩhia mũtungo, gũtirĩ mũndũ ũtekũhĩhia na aruge mũtungo, ona aruge gĩtheri, ona extend guoko gwake ndakahane gĩtonga kĩrĩa gĩathondekire makũmbĩ na kĩharĩrĩirie makũiga indo icio, ĩkĩrwo nĩ ũrakua. Gaĩra ũcio ũngĩ ũriganĩtie nake, na nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũkũririkana ona gũgũtũria rĩngĩ. Burani yaku yothe reke ĩkoragwo ĩ burani yaku na Ngai, tondũ agĩthondeka makũmbĩ maya, ona arĩ na ũgĩ ũguo, ona aciarĩirwo nĩ indo, akĩrwo nĩ egũkua na atige indo iria. Rekei tũgĩkage maũndũ maitũ tũrĩ na mũbango wa Ngai, na ningĩ twaigua kiugo kĩa Ngai tũgũkĩigua tu tũgatuĩkaga eki ya ciĩko, tondũ Naomi nĩ aiguire, akĩigua itũũra rĩake nĩ iririkane, nake agĩtua itua nĩ ngũcoka gwitũ, na nĩgetha ngagĩtũre gwitũ na ngakĩrĩa irio iria andũ a gwitũ marathimĩtwo nacio.
na hĩndĩ ĩrĩa agĩcokaga makĩrĩ rũgendo-inĩ arĩ ona tũirĩtu tũtũ na akoiga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ngwenda mũcoke kwanyu mwahota gũkĩgĩa athuri angĩ kũu na mũkĩgĩe na ciana, na ndamũhoera atĩrĩrĩ, kũhorera kwega, a good lest thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa Ngai ekũmũhe. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa mũthĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia. O ta ũguo Naomi ahoire tũirĩtu tũtũ, Ngai angĩmũhe kĩhurũko kĩega, mĩciĩ ĩrĩa angĩmũhe, ona athuri arĩa angĩmũhe, toguo mũranjĩkĩte wega rĩ, na ngaiguaga ngoro yakwa nĩ horeru rĩ, na ũrĩa mũratungatĩte anake akwa rĩ, ona ũrĩa mũndungatĩte ndĩ ta in-law wanyu rĩ, Ngai angĩmũhe kĩhurũko kĩega ũguo. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa na rĩaku, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani witũ ũcio mũgarũri wa maũndũ oke atũgarũranĩrie kũrĩa tũritũhĩirwo ma nĩ mĩciĩ itũ, nĩ ciana icio ciũrĩte ikaga gũikara ũrĩa twamatwarire kĩrathi. Ta rĩu ndungata ĩno ya Ngai yoka haha nĩ kũruta wĩra mwega ma mateithanĩtie na ndungata ici ingĩ mũtungatĩri na arĩa angĩ, na ithuĩ twĩ ta aciari tũkanyitanĩra twetio mabuku tũkaruta na ũhoro thiĩ wega, marutwo mathomithio na wĩra mũritũ, na nĩgetha ihinda rĩgĩkinyĩra rĩa kũigĩrĩrwo moko ũhoro ũrakunũka thĩinĩ wa ngoro cia ciana citũ, na tũmarutĩte ũguo kona ũngĩ nĩerereka. Mwathani atũiguĩre tha, tũhoyage mũthenya o mũthenya atĩ toguo tũratigwo haha atumia hatirĩ na agenda ĩngĩ, na prayer item nĩ ĩyo, kũhoera mĩciĩ, kũhoera ciana na kũhoera bũrũri witũ, na hatirĩ gĩikaro tũrathiĩ tũkaga gwĩka ũguo, tondũ muo nĩguo Mwathani arenda twĩke, nĩgetha mũgarũri ũyũ wa maũndũ twamũmenyithia atuĩke wa gũka na gũtwĩka wega. Trusting the game changer, na nĩ egũtũgarũrĩra maũndũ, na kĩrĩa kĩrabatara mũno nĩ ngoro yaku ĩkorwo ĩgarũrĩtwo yo, tondũ ngoro yaku ĩ ngarũre nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa kũrĩa guothe ũrĩtindaga. Ndũrĩrokaga wĩra-inĩ, ũrĩthiaga wĩra. Ndĩrathomithagia na mwarimũ ũngĩ ngaiguaga ta ingĩoya kĩboko, tondũ oka aroigaga nĩ ndokire wĩra-inĩ, ti wĩra okire, arokire wĩra-inĩ. Koguo ageka atĩa? Agathiĩ na hau Nyunjure, agathiĩ kona ĩrĩa ĩngĩ, ĩrĩa ĩngĩ, thaa 4 igakinya nĩ cai, agathiĩ kũnyua cai na hau bara, ningĩ agoke mũcere, agĩũkire wĩra-inĩ atarĩ wĩra ekũruta. Tũtiganetĩkĩre gwĩkaga maũndũ ta macio mataragocithia Ngai. Twĩriragĩrie gwĩka ũrĩa twagĩrĩire na gũtungatĩra arĩa matwandĩkĩte, na nĩgetha mũgarũri wa maũndũ atũgarũrĩre ũrĩa agarũrĩire Naomi. Na nĩndĩrakenio nĩ Ngai tondũ Ruthu nĩ aratua itua, Ofa nake no aratua itua, agĩtua itua rĩa ũmũndũ rĩa gũcoka kwao, na kwao nĩ kwahoyao Ngai cia mĩhianano, tũtiũĩ ũrĩa agĩthire na mbere. Hihi nĩ aheirwo mũthuri nĩ Ngai na agĩikara ũguo aikarire, na tondũ nĩ ahoeirwo ihoya nĩ Naomi ũrĩa watũrĩte hokete Ngai wa ma, tuge nĩ athire na agĩikara wega. No ngakenio nĩ Ruthu tondũ atuire itua rĩa gũthiĩ gũtũũra na Naomi kũrĩa Ngai ũrĩa wa ma atũũraga ahoyagwo, na makĩhoya Ngai ũcio wa ma. Mũirĩtu ũyũ no athikagĩrĩria ũrĩa nyina aramwĩra, thiĩ kũrĩa mũgũnda ũrĩa rogota tũirio gĩũke, na nĩnguona kairĩtu kega kena kĩo karathiĩ gakaruta wĩra. Twĩkĩrĩre kĩo maũndũ-inĩ maitũ, na mũno makĩria ma Mwathani, tondũ mothe tweka ma Mwathani maya mangĩ nĩ kwĩrehe mereaga, tondũ na nĩ ihinda rĩa gũgĩthiĩ rĩ, tũgũgĩthiĩ na tũkorwo tũkĩrathimwo nĩ Mwathani. Ihinda rĩgĩgĩkinya na magĩgĩcoka na magĩthiĩ makĩhurũka wega, na Ruthu akĩrĩ kũu agĩgĩtungĩtĩra nyaciarawe. Nyaciarawe ũtakĩrĩ mũtongu mũno no agĩcagũra gũtũrania nake, na mũico-inĩ Ngai no amarathimire tondũ nĩo magĩtuĩkire akuoya mũgũnda wa gĩtonga kĩrĩa gĩakĩrĩ kĩnene, kũu marogotaga tũnyamũ twa kũrĩa, mũgũnda ũcio ũgĩtuĩka wao. Tuge atĩa? Atĩ nĩ harĩ na kũhũndũka, tũcoke Bethlehemu tondũ nĩ tũiguĩte nĩ kũrathime. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhũndũka. Angĩkorwo nĩ ũgwĩte mehia-inĩ, angĩkorwo nĩ ũthiĩte ũgĩkaga ciĩgo itarakenia Ngai, tuĩka wa kũhũndũka, wĩrirĩrie mũgarũrani ũyũ wa maũndũ arĩwe Ngai witũ, na nĩgetha akũgarũre na mehia marĩa mothe makũhinyĩrĩirie na magũkomereirie matuĩke ma kũninwo nĩwe, tondũ Jesũ witũ okire na nĩgetha mehia mothe atuĩke wa gũtũkuĩra. Na tiga nĩwe Calvary tũtingĩrona wa kuga, no nĩ ũndũ nĩ akuire mũtharaba Calvary, akĩhenyarirwo na agĩkwo maũndũ marĩa mothe ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tũgagĩtuĩka kũrũgama wega. Tuge atĩa? Tũikarage tũkĩririkanaga Mwathani hĩndĩ ciothe,
na rugendo rwitũ rwa gũcoka Bethlehem kana rugendo rwitũ rwa gũcokerera Mwathani nĩ rũgũtuĩka rwa kũhũtha twetuĩka a kwĩhoka ũcio mũtũhe hinya, na nĩgetha tũhe hinya wa mwĩrĩ, atũhe hinya wa ngoro, na atũhe hinya wa meciria, na nĩgetha tũhote gũikara tũrĩ na satisfaction kana tũiganĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno itũ. Na hĩndĩ ciothe tũtikanende gwĩtua marĩtwa marĩa matahanaine na ithuĩ. Ruthu akinya harĩa nĩonekire nĩ atumia itũra na makĩanĩrĩra na makiuga yũrĩa ithe ti Ruthu, nake Ruthu agĩuga yũrĩa ithe ti Naomi, nake Naomi nĩ arakana na akoiga niĩ tigai kũnjĩta Naomi, gĩtũmi niĩ mũnjĩtage Mara. Gĩtũmi Ngai nĩoete guoko akanjũkĩrĩra nĩ ũndũ nĩ andunyũkithĩtie ciana ciakwa. Ona tũngĩona mathĩna marĩkũ tũmagerere, tũtikanariganĩrwo nĩ harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie, na tũtikanetĩkĩre kwĩhe marĩtwa marĩa matahanaine na ithuĩ. Thĩna thĩnĩte ona ndirĩ kanyamu. Hallelujah. Tigana na mau, uga Mwathani rĩu ndirĩ, no nĩ ndĩrakwĩhoka ciana ciakwa nĩ igũthoma, nĩ ndĩrakwĩhoka maũndũ marĩa bangĩte ma mwaka ũyũ nĩ ũgũtuĩka wa gũcemania namo, tondũ mweri ũyũ ũgĩthira ndungata ya Ngai nĩ ĩgũtwĩra the action plan we are supposed to take. Gĩko kĩrĩa tũrabatara nĩ gwĩka nĩ kwandĩka maũndũ marĩa tũbatarĩte. Ciana nĩ irabatara nĩ mawĩra, ũyũ nĩ arabatara nĩ school fees, ũyũ nĩ arabatara gũkorwo agĩthondekwo. Ngai atũhe maũndũ ma mothe tũkwenda na tũmandĩke iratathi-inĩ tũmaneane, tũkahoyagĩrwo o mũthenya na mũbishofu ndagĩkomaga na wĩra mũnene ũrĩa akĩrutaga, na hĩndĩ ciothe tũgacoka tũgakĩhoerwo na tũkona Ngai akĩhingia, tũgoka hakuga nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũhingĩirie. Tũkiuge atĩrĩrĩ, mũgarũri ũyũ wa maũndũ tũtikana mũtiganĩrie, tũtwaranage nake ikinya gwa ikinya, na marĩtwa mau mangĩ maheanagwo na kũu tũtikametĩkĩre. Ũngĩrora ciana ici ciake, ũyũ ũmwe wetagwo Maharoni, tũgĩtaũra na rĩtwa rĩngĩ gĩthũngũ gĩkũnjĩraga aretwo Sikli, atĩ nĩ mũndũ ũrwararwaraga, nĩ mũndũ warwararwaraga. Sikli, Maharoni nĩ arwararwaraga, na Chechirioni arĩ mũndũ wa gũthiĩ akĩgũaga agerio nĩ ũgũire, agerio nĩ ũragwa, na nĩ ũrona nĩ ũndũ wa gũthiĩ akĩgũagwa akuire, nake nĩ gũthiĩ akĩrwararwaraga akuire. Tũrũgame wega na tuge atĩrĩrĩ, atĩ mũrimũ wa cukari, atĩ mũrimũ wa pressure, atĩ angakĩ aca rĩu tũreo tũkarorwo cancer harĩa tũtirorwo, tuonwo ũrĩa tũikare wega, twaheo instruction ici nĩcio ndawa tũcirũmĩrĩre tokũigua. Tondũ rĩrĩ ingĩthiĩ harĩa ha Kamau na nĩ atuĩkaga nĩwe wĩ ndawa iria njega na egoro rĩ na yo goro nĩ ĩrahonia, thiĩ harĩa ahe ndawa anjĩre atĩrĩrĩ, ndawa ici ndakũhe nĩ ũrakorora mũno, wenda atĩrĩrĩ rũcinĩ ĩmwe, thaa mũgwanja ĩmwe, hwaĩ-inĩ ĩmwe, njoke njoe ndawa icio thiĩ ndĩcige hau, no nĩ njiguire no gĩko hatirĩ, ndĩcige hau nĩ ngũhona. Nĩ ũrona ta ngũhona? Ndihona. Koguo nĩ ũhoro wa kĩ? Tũkaigua na tũgacoka tũkoya ikinya tũgeka, tondũ hĩndĩ ĩyo tuoya ikinya na tweka ũndũ ũcio, Ngai ithe witũ nĩ egũtũrehera maciaro, na maciaro nĩ kũhona thĩinĩ wa ngoro citũ. Toguo twaigua kiugo kĩega tũgagĩtĩkĩra, twaigua mũndũ nĩ arenda gũtũhe rĩtwa atĩ Mara, Ngai nĩ atũkĩrĩire tũkarega, tũkoiga ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo, ithuĩ tũtirĩ a kũrwararwara, ithuĩ tũtirĩ a kũgũagũa, ithuĩ tũrĩ a kũrũgama wega na Mwathani na nĩgetha atuĩke wa gũtũhotanĩra. Na Naomi nĩ ahanire ta aregega, no tondũ nĩ atungatagĩra Ngai ũrĩa wa ma, akĩririkana na akĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio na Mwathani agĩtuĩka wa gũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na rĩu mahinda-inĩ macio akĩrĩ o kũu, Ngai nĩ amũririkanire. Mũndũ warĩ mũthirĩrĩkĩru, ciana nĩ ithirire, no nĩ arĩ na Ruthu. Ngai akĩringa kĩama na njĩra ĩtahemenyekaga ũrĩa ĩhana, tondũ nĩ mũgarũri wa maũndũ, ta ũrĩa agarũrĩire Iburahĩmu kũrĩa agĩtuĩka wa kũrathimĩrwo kũrĩa mahiga-inĩ, ta ũrĩa agarũrĩire Esteri warĩ wa kũninwo na rũrĩrĩ rwao agĩtuĩka queen wa itũra na rũrĩrĩ rwake rũgĩtuĩka rwa kũhonoka. Mũgarũrania wa maũndũ nĩ arĩ ho, ta ũrĩa agarũrĩire Jusufu, mũndũ watũrĩte aikanĩtio atĩ tondũ nĩ ararota na nĩ araiguĩrwo ũiru, agĩtuĩka second in command, governor, mũndũ mũnene. Ngai nĩ agarũranagia maũndũ, twathiĩ tũkĩmwĩhokaga na tũkĩmwetagĩrĩra. Na yothe ndĩragweta rĩ, nĩ arĩa maikarire mehokete Mwathani na mũgarũri ũyũ wa maũndũ kinya makĩgarũrĩrwo.
na Ruthu nĩ akĩgarũrĩirwo maũndũ oimĩte itũũra rĩake rĩa Bethlehem nĩgetha athiĩ Moab tondũ irio gũtiarĩ. Rĩu ningĩ nĩ aigua nĩ kũrathime agĩgĩcoka kwao, na rĩrĩa acokire mũraini wa mũico aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ macokire rĩrĩa caĩri yagethagwo. Koguo nĩ kũrĩ na magetha. Twaikara twĩhokete Mwathani, twanyita thabarĩ itũ ya gũthiĩ, Ngai no egũtuĩka wa gũtũhotanĩra, no egũtuĩka wa gũtũgororanĩria maũndũ, na nĩgetha twakinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũrĩ na ũhotani, tũkorwo na igetha rĩega, igetha rĩa ciana citũ ithomire ciona mawĩra, igetha rĩa ngoro citũ iria cihandĩte wega tũgathiĩ tũgĩkaga ciĩko njega thĩinĩ wa bũrũri witũ, igarũra rĩega rĩa kũgarũra ngoro citũ, tũkarehe indo citũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, tũgeka ciĩko iria tũrerwo, na tũrerwo maũndũ nĩ maingĩ, atĩ thitima cingĩũra tũtingĩaranĩria, kerwo nĩ tũkwendwo cora, nĩ tũkwendwo rũgiri rũngĩ rũtaracũthĩrĩrio, rũgiri rũngĩ rwega rũrũmu, nyũmba ya Ngai ĩikarĩte wega, ite njega tũraikarĩra. Mũbicobu oigire ici itirendwo. Koguo Ngai nĩ okaga na akagarũra maũndũ, tũtuĩke a kũgarũrwo ngoro citũ, tũtuĩke andũ a kũheana, tũtuĩke andũ a kũrorana, twaigua kwĩna mũrwaru itũũra-inĩ, maũndũ moke me mega, nĩgetha ũcio arwarĩte akoigaga ndĩracereirwo nĩ ndungata cia Ngai, ndĩraigua roho wakwa wagĩa na hinya, na ndĩraigua kwĩrirĩria Ngai, na ndĩraigua kũmũtũũrĩra. Ngai wa Naomi, Ngai wa Ruthu, tũmũtũũrĩre tondũ nĩ Ngai ũtahotagwo, nĩ Ngai ũtũũraga ũtangĩcenjia, na nĩ egũtuĩka wa gũtũrũgamia oro na gũtuĩka wega, tũgĩtware maũndũ maitũ mothe harĩ we, na nĩ egũtuĩka wa gũtũkuĩra. Tondũ rĩrĩ ona ũrĩa woraga atĩ tondũ nĩ oragana na nĩ atondoiraga nĩ Musa, wĩrorere Musa nĩ aratondoira na nĩ arenda gũtũmwo, na agacoka nĩ arenda kũũra kũrĩa atũũraga atĩ tondũ nĩ oraga mũndũ wa Egypt, no akĩũra Ngai no aracemania nake tondũ nĩ mũgarũri wa maũndũ, na nĩwe gũtuĩka wa gũtongoria ciana cia Isiraeli acikinyie kũrĩa cirĩ na ũhotani. Mũgarũri wa maũndũ arenda tũkinye kũrĩa arenda tũkinye tũrĩ na ũhotani, na nĩgetha indo ingĩ matũcũthĩrĩria makoiga Ngai ũrĩa ũtungatagwo kũrĩa St Andrews na Joanna, ũcio nĩwe Ngai wakwa na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ngai wa Ruthu, Ngai wa Naomi, tũmũtũũrĩre, tũmwendete nĩgetha tũrũmbũyagie. Ngai tũhoe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ kũrĩ na itũũra rĩa Bethlehem Jehova rĩrĩa ndungata ciaku ciatũũrire, na kũu nĩkuo watũũrire ũthathayagio na ũkumagio, na ithuĩ Mwathani nĩ ũtũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ, kũrĩa tũgũtũũra tũkumagia na tũthathayagia rĩtwa rĩaku. Tuoka kuo Mwathani tũgatuĩka gũthoma na kũrutwo nĩ kiugo gĩaku, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũikare ũrĩa ũngĩenda. Rĩu gĩtũteithie Mwathani tume ng'aragu-inĩ, no tũcokie kũrĩa gwĩ gwitũ kũrĩa kũrĩ na magetha. Baba mwega, tũroiga hatirĩ hĩndĩ ũrĩ waga harĩ ũkũgerera, ũgĩũka kũrũmbũiya ndungata ciaku. Ona rĩu nĩ twakwĩhoka, ingĩrĩra o harĩa ũrĩ ingĩrĩra thĩinĩ wa ndungata ici ciaku, ona bamĩrĩ ciao Mwathani, na nĩgetha kũrĩa gũikarĩte ũrĩa gũtagĩrĩire Mwathani, ũtuĩke wa gũka na kũrũnga. Na rĩu Baba mwega, tondũ nĩ ũtwendete, gĩikaranie na ithuĩ kiumia kĩgima na ũtwarane na ithuĩ, na tuoka haha mũthenya wa kiumia no tũkambarĩra na tũgoce rĩtwa rĩaku rĩu rĩega na rĩtheru. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu, tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe, rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo, nake arĩtwaranaga na ithuĩ, tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra-no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Thank you. Lady Irene, Ngai wa mwakũrathime. Rĩu ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũgoce Ngai na iheo iria tũhete na njĩra ya mũhothi, tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo rũu rwĩ screens-inĩ.
Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũu. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria maciarũgendo matitiganagĩria. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, aya rũgendo kũna. Aya matirĩ ũhinga kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũiru mana ndutura. Nĩ ũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩheneka kana matawo. Ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai, matirĩ ũiguithanio na meya. Ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai, matirĩ ũiguithanio na meya. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Matungataga na ngoro theru, mendanaga kũganwo nĩ cio ciao, Meriragĩria kũgocithia Ngai. muoyo aya mena Ngai, nakenagia mũno nĩo. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, na we nĩ ũheanaga o ũrĩa ona kwagĩrĩire. Nao andũ Mwathani magacirutithia matiganĩte, na ici nĩ macirehe thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa ũtungata. Ũgĩcirathime igĩthiĩ gũtungata kũrĩa guothe igũtungata, Ngai cikorwo ciamũrĩtwo nĩwe, nĩgetha Ngai ikagocithie rĩtwa rĩaku. Na kuo guoko guothe gwatambũrũka, wĩtĩkĩre Ngai gũkũrathima, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ gũkorwo na nyingĩ cia ũtungata waku, ona mone cia wĩra wacio. Na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũtanona gĩa kũheana mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre Ngai kũmũhe, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ akona, nĩgetha Ngai ithe witũ ciugo ciaku itwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 16, tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, no tũkae na indo cia gũgũcokeria ngatho. Ona arĩa maruta maikia thĩinĩ wa paybill,
ona mwathani ũmarathime ona cio cirathime nigetha rĩtwa rĩaku rĩkĩro rĩkumio na makĩria wĩtĩkĩre twĩhothe ithuĩ ene ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ nigetha tũgagũtungate kũrĩa guothe ũgũtũtũma na makĩria tũkĩmenyaga atĩ Ngai kwĩna wĩra Ngai ũtũharĩrĩirie o toguo Ngai waharĩrĩirie ndungata yaku Ruthu atĩ Ngai onarĩ wa bũrũri wa kũraya atĩ Ngai nĩ wana mũbango mwega tũrĩa tũkona tũkĩrĩkĩria mweri ũyũ atĩ Ngai wamũtuire mũndũ mũnene thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ nĩ wa rũciaro rũrĩa tũririkana gũciarwo kwa mwathani witũ Jesu Kristo na rĩu mwathani wĩna maũndũ mega ũtũigĩire gũtikũmakania ũrĩa tũikarĩte no Ngai twakwĩhoka nĩ ũgũtuĩka maũndũ manene twagĩgũtĩa na twagũkumia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai andũ aya tukiuma tuoe bahasha nĩ ũndũ kiumia nĩguo mũthenya wa twagoka gũcokia ngatho nĩ wega mũndũ kwĩharagĩria kuma mũciĩ kũrĩa egũka gwĩka koguo kiuma oe bahasha kiumia gitũ gĩũka nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho Ngai agĩtũrathime na atwe kiumia kĩega kĩna thayũ tũrie Vicar General oke atũrĩkĩrie na kĩrathimo tiga warĩ mwena wakwo kĩndũ Wanjaragerio kanjira agatiri mothe mekikaga nyone kei tuhoe mwathani toguo twaina rwimbo twacokia maitho na thutha Ngai ithe witũ rũgendo tũkĩte rũraya mũno nĩ tũkuga nĩ tũkuonete gũtiagĩte o maũndũ tũrona na maitho na tũraririkana na meciria maitũ cienditi irĩ ikeno maũndũ marĩa mothe tuonaga Ngai ithe witũ na tũgakorwo twĩ nawe na rĩmwe tũgakorwo tũtarĩ nawe no ũgatũkora mathĩna-inĩ macio ũgatwambũrũkia guoko gwaku na ihenya ũgatũhonokia ti-itherũ mwathani twĩna kĩhoto gĩothe gĩa gũkwĩra nĩ ngatho ningĩ nĩ wega mwathani nĩ ũrĩa ũrũmbũyanagia na maroho maitũ tondũ we nĩwe tu ũtwĩtaga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa St. Andrew na Joan nĩgetha ũke ũtwĩre maũndũ manene ma ũtũũro witũ ũrĩa ũkwenda tũtũũre gũkũ thĩ na ũrĩa wĩharĩirie na ũkoragwo ũgĩkenerera mũndũ ũrĩa ũkũrehagĩra mũrigo ũrĩa ũmũritũhĩire mwathani nĩ ngatho Naomi arĩ ndungata yaku agwathĩkĩire agĩthiĩ akĩhika makĩgĩa ciana na agĩcirera toguo twaririkanio mwathani anake acio erĩ na Ngai ithe witũ magĩa mĩciĩ ningĩ nao magĩkua agĩtigwo wiki mwathani we wĩ Ngai wa andũ arĩa matiganĩirio nĩ wega mũno mwathani nĩ ũrĩa warũgamire nake agĩikaria atumia acio atigĩirwo nĩ ciana ciake cia ihĩĩ na mwathani tũkeruta ũhoro mũnene mũno toguo watũririkania ũhoro wa gũtua itua rĩmwe rĩa kũigana rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩtongoragio nĩ Ngai tũmaga mũndũ marigĩrĩrio ma maũndũ na mathĩna akona gĩkeno na akatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ wega mũno mwathani twagũthaitha tondũ kiugo gĩaku gĩtiũkaga tũhũ Jehova ũtũririkanie ũmwe witũ Ngai ithe witũ ena gĩtũmi to gĩake we wiki no nĩ gĩake na ũcio ũngĩ gĩa gwĩka wega na gũkirĩrĩria ona kũrora mbere tondũ ũtwĩtĩte tumagare na noguo watũririkania ũrĩa wetire ithe witũ Ibrahim kĩmwĩrehera ũkĩra umagare tondũ nĩ ngũthiĩ gũkũrathimĩra mbere mwathani tũteithie kwaga gũikara cikaro cia wagi na gwĩtĩkĩra tarĩ kuo gwitũ kĩrĩro gĩa kũu gĩtitũteithia tũrĩa andũ arĩa marwarĩte mangũ matuire itua rĩa kumagara
nigetha mathie mbere makioere kirathimo kiao na nima nimakorire irio ona shaitani endaga kumonia mwathie kuragwo na magituika kuhonokia andu aria angi. Mwathani tuteithie muno, gutire wi haha utari na gitumi giake. Mwaka uyu Ngai ithe witu o mwe na gitumi kia uria ungi akuite ni undu wocio ungi. Tuteithie kwaga gukua ngoro Mwathani, tuteithie kwaga gutuika ithayo cia gwikaga wega na gukiragiriria na gukagia na uira na ma ati ni tugeretio no ni tukiririirie twitikitie Mwathani na tumwetereire. Ucio niguo Mwathani mwitwara utwitite naguo. Tuteithie gukindiria nyumba-ini yaku Ngai, tondu no kuo kwega tuthagathagagirwo wega, tuthondekagwo ta mwene indo cia wira uria acithondekaga nigetha ikarute wira uria arenda. Niguo Mwathani utwikaga twi nyumba ino yaku. Twathie riu gukora maundu maria mangi ma mawira na moritu ona maundu mega no tugukora Mwathani tomekuo. Ututeithie Jehova nigetha tugaikare ta kiugo giaku hindi o twi maundu-ini macio na aria twi nao magunike ni undu wa ithuĩ tuiguire mugambo waku na tugacoka kuigua na tugakena makiuga ati ni ndagunikire riria ndagucuthirire riria ndaguthikiriirie riria wanjereire. Twagia na andu mekwirwo ni makwiriirwo Mwathani, twahoya nigetha tha ciaku ikorwo iguru riao. Amagirie maithori mari agukuhi ona akuraya tondu amwe mekunene Ngai na twi na andu ao guku. Umaiguire tha Mwathani witu mibango-ini yothe ya mathiko, umonekanire no heane gicunji kiria kibataranitie nigetha o mwiri uthikwo na njira dignified. Kuri na aria marwarite Mwathani ta muthuri ucio Jonathan twerwo mucii atekuigua wega Ngai, we na ngi Ngai ithe witu matutuite twamahoera thayo na tha ciaku Ngai umathathae nigetha onao macoka kumururuka o hindi ingi makiuga Ngai ni arahonirie. Twaria tuinire rwimbo aria arwaru ni moige riu ni ahonu. Reke kugia na wira ucio Mwathani kuri acio marwarite. Ngai ithe witu aria mahinyiririkite ni wagi wa indo, amwe ni indo ciao matunyitwo makaruta wira na matirarihwo, ngi Mwathani marahura biashara na ndirarehe kindu. Tuteithie no mateithie Ngai umarwirire no monekanire nigetha we ugite turute wira na moko maitu na ni uraturirikanagia uguo Ngai tugie na umithio wa thigino yitu. Ni twarugama ithenya-ini ni undu wao maranyaririka ni undu wa mathina ma muturire Jehova. Ni wega Ngai na kimera kiega kimbere twaguo twaririkanio ni tutanyite ni tukuria na tunyue tondu we wi Ngai provider. Riu ni tukumagara Mwathani twaiga moko-ini maku na tha-ini ciaku, ututware na thayo waku no tume Ngai ithe witu tutuike andu mekwaria uira positive, uira wa ati Ngai uria njatagirira ni Ngai uiguaga na ni okaga na ni eguka, tondu ni ukanaga muno riria mundu akindiritie hari uhoro uria we waritie. Tukwamukira ndungata ciaku atutumira Reverend Kurende na mwari wa ithe witu wa Kariuki. Mwathani umateithie nigetha makiongerera ndungata ino yaku iria ndini witu hinya Ngai, mahote kunyitana as one strong team, mahote kuruta wira waku Ngai ithe witu uria watumwo marehe kundu guku to kwina wira mwingi muno Mwathani, na twamara tugakenaga tuona team Ngai ithe witu ya utatu toria twina utatu mutheru wa Ngai makiruta wira Mwathani witu nigetha parish ino yitu ithie na mbere gutuika shining example ya uria wira wa Ngai urutitwo ki Ngai urehaga maciaro mega. Toguo turonire Ngai tutongoretio wega ni iria ndini witu na kiama giake, turauma kundu kwari kuritu muno Mwathani, riu te nyumba-ini ya goro iria onoko ni tigarite na gukunja Mwathani, no turagucokeria ngatho ni undu wayo ugwirikite thiini. Ni twiwi Ngai na ndwambagiria rugendo na mundu waku kamutiganiria toria andu amwe mekaga, to mwandu mana twarana mundu aco akwihugura agakora wiki uria ungi ni athire ni anogire ni ikarire thi. Mwathani wi mwega, tukwenda gutongorio niwe utahotagwo. Twahoya uguo na twacokia ngatho ni maundu mothe na maria maigitwo mbere yitu, na twakena twamenya Mwathani uratwira maria ugeka na maria tugeka ona ta kiumia na ciumia iria ingi ona gatagati ga kiumia, tondu niwe ni ugakorwo twigite muoyo. Ni twakena tuguthie twitikitie Ngai gutiri uria ikaraga tuhu, gutiri uria uragia ndi waki, gutiri uria uragia ndarirwo ni ciao, tondu we wi Ngai utuheaga value na worth ya muturire. Kimarathimio na timu ya tutongoria service-ini ino Mwathani, muhunjia witu mutongoria umeke wega na thuria kanitha othe marathime Jehova. Twahoya uguo na twacokia ngatho ni undu wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu.
na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, getha mũtũũre ũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogea na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ na othe mwĩtainwo nao kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani anjerere irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Kerekei tũgĩthiĩ tũkende na tũgatungatĩre mwathani ũcio. Bwana asifiwe. Thank you very much. niĩ ngũtongoragia ndĩ mwega kũhonoka na kwenda Ngai. Mũthĩ gũtiuma tũrũgano tũingĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũgũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo rwa kuuma, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Asanteni sana. Rwĩmbo namba 55 nĩ njangĩte o kũraya rwa kuuma. Nĩ njangĩte